Afilipi gũtaarĩria. Marũa ma Paũlũ kũrĩ Afilipi maandĩkĩirwo kanitha wa mbere ũrĩa wambĩrĩirio nĩ Paũlũ bũrũri-inĩ wa Rũraya, kũndũ gwetagwo Makedonia na gwathagwo nĩ Aroma. Marũa maya maandĩkirwo rĩrĩa Paũlũ aarĩ njeera. Ihinda-inĩ rĩu nĩathĩnagio nĩ ngarari cia Akristiano arĩa maarutithanagia wĩra nake, na nĩarakarĩtio nĩ ũrutani wa maheeni ũrĩa warĩ kanitha-inĩ wa Filipi. No ona kũhana ũguo, marũa maya nĩmonanĩtie gĩkeno na ũmĩrĩru iria ingĩhota kũheanwo ũhoro wacio na wĩtĩkio mũkinyanĩru ũrĩa Paũlũ aarĩ naguo thĩinĩ wa Jesũ Kristũ. Gĩtũmi kĩrĩa kĩnene gĩatũmire Paũlũ andĩke marũa maya nĩ acokerie Akristiano a Filipi ngatho nĩ ũndũ wa iheo iria maamũtũmĩire cia gwĩteithia rĩrĩa aarĩ na thĩna. Ningĩ nĩ ahũthĩrĩte mweke ũyũ kũmekĩra hinya nĩguo magĩe na ũcamba na mwĩhoko o na gũtuĩka arĩ thĩna-inĩ o nao maarĩ thĩna-inĩ. Nĩamerĩte magĩe na ũhoreri o ta wa Jesũ handũ ha gwathagwo nĩ mwĩyendo na mwĩtĩo. Ningĩ nĩamaririkanĩtie atĩ mũikarĩre wao me thĩinĩ wa Kristũ nĩ kĩheo kuuma kwĩ wega wa Ngai kĩrĩa magĩte nakĩo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, no ti tondũ wa kũrũmĩrĩra magongona ma watho wa Ayahudi. Paũlũ nĩacokete akandĩka ũhoro wa gĩkeno na thayũ iria Ngai aheaga andũ arĩa maikaraga me thĩinĩ wa Kristũ. Marũa maya mekĩrĩire mũno ũhoro wa gĩkeno, mwĩhoko, ũrũmwe na gũkirĩrĩria wĩtĩkio-inĩ na mĩtũũrĩre-inĩ wa Ũkristiano. Ona ningĩ nĩmonanĩtie ũrĩa Paũlũ endete kanitha wa Filipi. Maũndũ marĩa marĩ marũa-inĩ maya nĩ gũtaarĩria 1 1 nginya 11, mũikarĩre wa Paũlũ we mwene 1 12 nginya 26, mũtũũrĩre thĩinĩ wa Kristũ 1 27 2 18, mĩbango nĩ ũndũ wa Timotheo na Epafrodito 2 19 nginya 30, gũkaania ũhoro wa thũ na mogwati 3 1 nginya 4 9, Paũlũ na arata ake a Filipi 4 10 nginya 20, kũrĩkia 4 21 nginya 23. Afilipi 1. Kuuma kũrĩ ithuĩ Paũlũ na Timotheo, ndungata cia Kristũ Jesũ, kũrĩ andũ othe a Ngai arĩa me Filipi, arĩa me thĩinĩ wa Kristũ Jesũ, o hamwe na arori a kanitha na ateithĩrĩria ao. Wega na thayũ wa Ngai Ithe witũ o na wa Mwathani Jesũ Kristũ irogĩa na inyuĩ. Paũlũ kũhoera Afilipi. Nĩnjokagĩria Ngai wakwa ngatho hingo ciothe rĩrĩa ndeciria ũhoro wanyu. Hingo ciothe rĩrĩa ngũmũhoera, nĩhoyaga ndĩ na gĩkeno, nĩ ũndũ wa ũrĩa mwetĩkĩrire kũnyiitanĩra na niĩ ũhoro ũyũ mwega kuuma o kĩambĩrĩria kinya ũmũthĩ. Niĩ ndĩ na ma atĩ Ngai ũrĩa wambĩrĩirie wĩra ũcio mwega thĩinĩ wanyu nĩegũthiĩ na mbere naguo o kinya ũkaarĩka mũthenya ũcio wa Kristũ Jesũ. Mũkoragwo mwĩ ngoro-inĩ yakwa hingo ciothe, na kwoguo nĩnjagĩrĩirwo nĩ kũmwĩciragia ũguo inyuothe. Nĩ amu o na rĩu ndĩ gũkũ njeera, kana o na rĩrĩa ndaarĩ na mweke wa kũgitĩra ũhoro ũyũ mwega o na kũwĩkĩra hinya, nĩmwetĩkĩrire kũnyiitanĩra na niĩ wega-inĩ waguo. Ngai nĩ mũira wakwa atĩ ndĩraaria ma rĩrĩa nguuga atĩ kũmwĩciria kũrĩa ndĩmwĩciragia nakuo kuumanaga na tha iria i na Kristũ Jesũ we mwene. Ndĩrahoya atĩ wendo wanyu ũthiage na mbere o kũingĩha, hamwe na ũmenyo na gũkũũrana maũndũ wega, nĩgeetha mũhotage gũkũũrana kĩndũ kĩrĩa kĩega biũ, na mũtũũre mũrĩ atheru na mũtarĩ na ũcuuke o nginya mũthenya ũcio wa Kristũ. Nayo mĩtũũrĩre yanyu ĩgĩtũũre ĩiyũrĩtwo nĩ maciaro ma ũthingu marĩa maheanagwo nĩ Jesũ Kristũ o we wiki, nĩgeetha Ngai akumagio na agoocagwo. Gũtũũra muoyo nĩkuo Kristũ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩngwenda mũmenye atĩ maũndũ marĩa njĩkĩtwo ti-itherũ nĩmateithĩrĩirie gũtũma Ũhoro-ũrĩa-Mwega ũthiĩ na mbere. Nĩ ũndũ ũcio arangĩri a mũciĩ wa mũthamaki, o hamwe na andũ arĩa angĩ othe gũkũ, nĩmamenyete wega atĩ njikĩtio njeera nĩ ũndũ wa Kristũ. Nĩ ũndũ ũcio, gũkorwo niĩ ndĩ njeera nĩgũtũmĩte ariũ na aarĩ a Ithe witũ mehoke Mwathani mũno, na kwoguo nĩmarathiĩ na mbere kũhunjia ndũmĩrĩri matarĩ na guoya. Nĩ ma andũ amwe mahunjagia ũhoro wa Kristũ mena ũiru na ngarari, na angĩ mahunjagia na ngoro njega. Acio mahunjagia na ngoro njega maũhunjagia mena wendo, makĩmenyaga atĩ njikĩtio gũkũ njeera nĩ ũndũ nĩngitagĩra Ũhoro-ũrĩa-Mwega. Arĩa nao mahunjagia na ũiru na ngarari matihunjagia Kristũ na ngoro theru, no mamũhunjagia mena kwĩyenda. Meciragia atĩ meka ũguo nĩmegũtũma thĩĩnio mũno rĩu ndĩ gũkũ njeera. Ũcio ti ũndũ kũrĩ niĩ, angĩkorwo Kristũ ekũhunjio o ro na njĩra ĩrĩa kũngĩhoteka-rĩ, niĩ nĩngũkena, o na angĩkorwo nĩ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ngũthiĩ na mbere na gũkena, nĩ tondũ nĩnjũũĩ atĩ Ngũrekererio nĩ ũndũ wa mahoya manyu, o hamwe na ũteithio ũrĩa uumaga Roho-inĩ wa Jesũ Kristũ. Wendi wakwa na mwĩhoko wakwa nĩ atĩ niĩ ndikanaconoke nĩ ũndũ o na ũrĩkũ, no njaragie ndĩ na ũmĩrĩru hingo ciothe, na makĩria rĩu nĩgeetha o na ndĩ gũkũ njeera mwĩrĩ wakwa ũgoocithagie Kristũ, rĩu ndĩ muoyo o na kana nguĩte. Nĩ amu harĩ niĩ gũtũũra muoyo nĩkuo Kristũ, na gũkua nĩ uumithio. No angĩkorwo gũikara muoyo gwakwa nĩ gũgũtũma ngĩe na maciaro mega-rĩ, rĩu ndikĩũĩ na ma ngũgĩthuura kĩĩ, tondũ maũndũ macio meerĩ nĩmarangucanĩria. Njiguaga ngĩenda mũno gũkua nĩguo thiĩ ngahurũke hamwe na Kristũ, tondũ ũguo nĩguo wega mũno makĩria. No gũikara gwakwa muoyo nĩ ũndũ wanyu kwĩ na bata mũno makĩria. Ndĩ na ma ngiuga ũhoro ũcio, na kwoguo nĩnjũũĩ atĩ nĩngũtũũra muoyo, gũtũũrania hamwe na inyuĩ inyuothe, nĩguo ndũme mũthiage na mbere na mũgĩage na gĩkeno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, nĩgeetha rĩrĩa ngaakorwo na inyuĩ rĩngĩ mũgaakorwo na gĩtũmi gĩa gwĩtĩĩa makĩria nĩ ũndũ wakwa mwĩ thĩinĩ wa Jesũ Kristũ. Rĩu-rĩ, ũndũ ũrĩa wĩ na bata mũno nĩ mũikarage kũringana na Ũhoro-ũrĩa-Mwega wa Kristũ, nĩgeetha o na angĩkorwo nĩngũũka kũmuona o na kana njage gũũka, njiguage ũhoro wanyu atĩ nĩmũrũgamĩte wega, mwĩ na ũndũ ũmwe mũrenda gwĩka, mũrĩ na meciiria mamwe, mũkĩrũagĩrĩra wĩtĩkio wa Ũhoro-ũrĩa-Mwega mũnyiitaine hamwe, mũtegwĩtigĩra thũ cianyu. Koragwoi hingo ciothe mwĩ na ũmĩrĩru, naguo ũndũ ũcio nĩũrĩonagia thũ cianyu atĩ itikahootana, na inyuĩ nĩmũkahootana nĩ tondũ nĩ Ngai ũmũheaga ũhootani. Nĩ amu nĩmũtũũgĩrĩtio mũgetĩkĩrio mũtungatagĩre Kristũ na njĩra ya kũmwĩtĩkia o hamwe na gũthĩĩnio nĩ ũndũ wake. Rĩu kĩnyiitanĩrei na niĩ tũrũe mbaara ĩyo ndĩramwĩra, noyo ĩrĩa muonire ngĩrũa, na noyo mũraigua atĩ nĩndĩrarũa o na rĩu. Afilipi 2. Wĩnyihia wa Kristũ na ũnene wake. Atĩrĩrĩ, mũtũũrĩre wanyu thĩinĩ wa Kristũ nĩũtũmaga mũgĩe na hinya, naguo wendo wake nĩũmũũmagĩrĩria. Ningĩ nĩmũkoragwo mũrĩ ngwatanĩro na Roho, na mũgakorwo na tha, na mũgakiranagĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ndamũthaitha mũtũmage gĩkeno gĩakwa kĩiganĩre nĩ ũndũ wanyu gũkoragwo mwĩ na meciiria mamwe, mũnyiitanĩire wendo o ro ũmwe, na mwĩ kĩndũ kĩmwe muoyo-inĩ na meciiria-inĩ. Ningĩ mũtigekage ũndũ nĩ tondũ wa kwĩyenda, kana nĩ tondũ wa mwĩtĩĩo wa tũhũ, no mwĩnyiihagĩriei o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na hingo ciothe mũndũ atuage atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mwega kũmũkĩra. Mũndũ nĩatige o kũrũmbũyanagia na maũndũ make moiki, no nĩarũmbũyanagie o na ma andũ arĩa angĩ. Mwagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na muoroto o ta ũrĩa Kristũ Jesũ aarĩ naguo. We-rĩ, aatũire ahaanaine na Ngai, no ndarĩ hingo arĩ eciiria atĩ no ahũthĩre hinya nĩguo aiganane na Ngai. Handũ ha gwĩka ũguo, nĩ gwĩcuma eecumire ũnene wake wothe, agĩĩtua ta ndungata, na agĩgĩtuĩka mũndũ, na agĩũka ahaana mũndũ. We aarĩ mwĩnyiihia, nake agĩgĩthiĩ na njĩra ya wathĩki yothe, o kinya akĩũragwo, o kũũragwo kwa mũtharaba. Nĩ ũndũ ũcio Ngai nĩamũtũũgĩririe igũrũ biũ, na akĩmũhe rĩĩtwa rĩrĩa inene gũkĩra marĩa mangĩ mothe. Na kwoguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, indo ciothe iria irĩ igũrũ, na iria irĩ gũkũ thĩ, na iria irĩ rungu rwa thĩ, nĩirĩturagia ndu, ciothe nĩiriumbũraga itegwĩtigĩra atĩ Jesũ Kristũ nĩ Mwathani, nĩguo Ngai Ithe witũ agoocagwo. Gũkenga ta ũtheri thĩinĩ wa thĩ. Tondũ ũcio, endwa akwa, nĩmũkĩagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere na gwathĩka rĩu itarĩ hamwe na inyuĩ, o ta ũrĩa mwathĩkaga rĩrĩa ndaarĩ hamwe na inyuĩ. Thiĩi na mbere kũrutĩra ũhonokio wanyu wĩra, mũgĩĩtigagĩra o na mũkĩinainaga. Nĩ amu Ngai nĩwe ũrutaga wĩra thĩinĩ wanyu hingo ciothe, agagĩtũma mwende o na mũhote gwathĩkĩra wendi wake. Ĩkagai maũndũ mothe mũtekũng'ong'ora kana gũkararania, nĩgeetha mũtuĩke ciana cia Ngai itarĩ ũcuuke, theru na itarĩ na kaũũgũ, iria itũũraga thĩ hamwe na andũ ooru na ehia. No mũhaka mũkengage gatagatĩ-inĩ ka andũ acio ta njata iria ikengaga matu-inĩ, rĩrĩa mũkũmahe ndũmĩrĩri ya ũhoro wa muoyo. Wona mweka ũguo, nĩngagĩa na gĩtũmi gĩa gwĩtĩĩa nĩ ũndũ wanyu mũthenya ũcio wa Kristũ, nĩ amu ũhoro ũcio wanyu nĩũkonania wega atĩ kwĩheana gwakwa o hamwe na wĩra wakwa itiarĩ cia tũhũ. Kwahoteka njũragwo ngĩhaane ta thakame ĩrĩa ĩrutagwo ĩgaitĩrĩrio igongona rĩrĩa mũrutagĩra Ngai mũrĩ na wĩtĩkio. Korwo kwahaana ũguo no ngene na nyiitanĩre gĩkeno gĩakwa na inyuĩ inyuothe. O na inyuĩ mũkĩagĩrĩirwo nĩ gũkena, mũkĩnyiitanĩra gĩkeno kĩanyu na niĩ. Timotheo na Epafarodito. Ngwĩhoka atĩ Mwathani enda, nĩngũtũma Timotheo kũrĩ inyuĩ o narua, nĩgeetha agooka kũnyũmĩrĩria na ũhoro wanyu. Timotheo nowe ũnyiitanagĩra na niĩ maũndũ-inĩ makwa, na nowe wiki wĩciiragia ũhoro wanyu. Acio angĩ othe, o mũndũ eciiragia o ũhoro wa maũndũ make we mwene, no ti maũndũ ma Jesũ Kristũ. No inyuĩ ene nĩmũũĩ wega atĩ Timotheo na niĩ tũrutaga wĩra wa Ũhoro-ũrĩa-Mwega o ta mwana na ithe. Kwoguo ngwĩhoka atĩ nĩngũmũtũma kũrĩ inyuĩ wona ndamenya ũrĩa maũndũ makwa megũikara. No nĩndĩhokete Mwathani atĩ nĩekũũhotithia gũũka kũrĩ inyuĩ o narua. Nĩndĩciirĩtie atĩ nĩ wega ndĩmũtũmĩre mũrũ wa Ithe witũ Epafarodito, ũrĩa ũrutithanagia wĩra nake, o na tũkarũĩrĩra ũhoro wa Ngai nake, na nĩwe mũrekio wanyu ũrĩa ũndeithagia. Nĩeriragĩria kũmuona inyuothe, na nĩaiguire kĩeha mũno aamenya atĩ nĩmwamenyire aarĩ mũrũaru. Ti-itherũ aarĩ mũrũaru o na aarĩ hakuhĩ gũkua, no Ngai nĩamũiguĩrĩire tha, na to we wiki nĩ amu o na niĩ mwene nĩahonokirie kuuma kĩeha-inĩ kĩnene. Nĩndĩraigua ngĩenda mũno kũmũtũma kũrĩ inyuĩ, nĩndĩraigua ngĩenda mũno kũmũtũma kũrĩ inyuĩ, nĩgeetha mũkene rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũmuona, nakĩo kĩeha gĩakwa gĩgĩthire. Mwamũkĩrei na gĩkeno o ta mũrũ wa Ithe witũ wĩtainwo na Mwathani. Heagai andũ othe arĩa matariĩ take gĩtĩĩo, tondũ aarĩ hakuhĩ gũkua nĩ ũndũ wa kũruta wĩra wa Kristũ, nĩgeetha aahe ũteithio ũrĩa inyuĩ mũtangĩahotire kũũhe. Afilipi 3. Ũthingu ũrĩa wa ma. Ngĩrĩkĩrĩria, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ikaragai mũkenete mwĩ thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ ũndũ-rĩ, ngĩmwandĩkĩra maũndũ o marĩa ndanamwandĩkĩra rĩngĩ, ti ũndũ wa kũnogia, nĩ ũndũ wa kũmũtiirĩrĩra. Mwĩmenyererei andũ arĩa mekaga maũndũ marĩa mooru, acio mahaana ta magui, na arĩa metemangaga mĩĩrĩ yao. Nĩ tondũ nĩ ithuĩ tũruaga kũna, no ti o. Nĩ ithuĩ tũthathayagia Ngai tũteithĩtio nĩ Roho wake, na tũkenaga ngoro-inĩ ciitũ twĩ thĩinĩ wa Kristũ Jesũ, na tũtiĩhokaga ũhoro wa mwĩrĩ. Ndĩ na ma atĩ o na niĩ nĩingĩahotire kũiga mwĩhoko wakwa harĩ maũndũ ma mwĩrĩ. Atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ũngĩĩhoka ciĩko cia na nja cia kĩĩmwĩrĩ-rĩ, niĩ ndĩ na gĩtũmi kĩnene makĩria gĩa gũciĩhoka. Ndaruire mũthenya wa kanana kuuma ndaciarwo, ndĩ Mũisiraeli wa mũhĩrĩga wa Benjamini, na ndĩ wa thakame ya Ayahudi biũ. Ha ũhoro wa kũiga mawatho ma Ayahudi-rĩ, ndaarĩ Mũfarisayo, na nĩndagwatĩirie biũ kinya nganyariiraga andũ a Ngai. Ha ũhoro wa ũthingu nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra watho, ndiarĩ na ũcuuke. No rĩrĩ, maũndũ mothe marĩa ndaatuaga atĩ nĩ ma bata, rĩu ndĩmonaga me ma tũhũ nĩ ũndũ wa Kristũ. To macio moiki, nyonaga maũndũ mothe me ma tũhũ, nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa wĩ bata, naguo nĩ kũmenya Kristũ Jesũ Mwathani wakwa. Nĩ tondũ wake nĩndetĩkĩrire gũte indo ciothe, o na ngacitua o ta gĩko, nĩguo ngĩe na Kristũ, na ngoragwo ndĩ thĩinĩ wake. Niĩ ndikoragwo na ũthingu wakwa mwene ũrĩa wonekaga na ũndũ wa gwathĩkĩra watho, ndĩ na ũthingu ũrĩa ũheanagwo na ũndũ wa gwĩtĩkia Jesũ, ũthingu ũrĩa uumaga kũrĩ Ngai na ũrĩa ũkoragwo uumanĩte na gwĩtĩkia. Ũndũ ũrĩa nyendaga no kũmenya Kristũ, o na menye hinya wa kũriũka gwake, na ngae mathĩĩna make, na haanane nake thĩinĩ wa gĩkuũ gĩake, ndĩ na mwĩhoko atĩ o na niĩ nĩngariũkio kuuma kũrĩ akuũ ngĩe na muoyo. Ndeng'eraga ndorete o mbere. Ndiroiga atĩ nĩhootanĩte kana nĩndĩkĩtie kwagĩrĩra biũ. Hingo ciothe ngoragwo ngĩĩrutanĩria kũhootana nĩguo ngĩe na kĩheo kĩu, tondũ Jesũ Kristũ nĩarĩkĩtie kũhootana akandua wake. Ngũmwĩra na ma ariũ na aarĩ a Ithe witũ atĩ niĩ ndiĩciiragia atĩ nĩhootanĩte. Ũndũ ũrĩa njĩkaga nĩ kũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mahĩtũkĩte, ngekĩra kĩyo mũno gũkinyĩra marĩa me mbere yakwa. Nĩ ũndũ ũcio ndĩĩrutanagĩria gũteng'era ndorete o mbere, nĩgeetha hootane heo kĩheo kĩrĩa arĩ kĩo gwĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wa Kristũ Jesũ thiĩ ngatũũre igũrũ. Rekei ithuothe arĩa tũgimarĩte kĩĩroho twĩciiragie o ro ũguo. No kũngĩkorwo gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ kũrĩ andũ me na rĩciiria rĩngĩ-rĩ, Ngai nĩegũtũma mamenye ũhoro ũcio wega. Rekei ithuĩ tũthiĩ o na mbere kũrũmia maũndũ marĩa tũrĩkĩtie kũgĩa namo. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, thiiagai o na mbere na kwĩgerekania na niĩ. Rũmagĩrĩrai mĩthiĩre ya arĩa marũmagĩrĩra maũndũ marĩa twamuonereirie. Ũndũ ũrĩa ngũgweta haha ndanawaria kaingĩ, na rĩu nĩngũũcookera ndĩ na maithori ndĩmwĩre atĩ, mĩikarĩre ya andũ aingĩ nĩĩtũmĩte matuĩke thũ cia gĩkuũ. gĩa Kristũ mũtharaba-inĩ. Mũico wao nĩmakaninwo, amu ngai yao no nda, metĩĩaga na maũndũ ma kũmaconora, na meciragia o ũhoro wa indo cia gũkũ thĩ. Ithuĩ-rĩ, mũciĩ witũ wĩ igũrũ matu-inĩ, na twetagĩrĩra Mũhonokia witũ Jesũ oke kuuma kuo. Oka, nĩakagarũra mĩĩrĩ ĩno iitũ ĩkuaga atũme ĩhaanane na mwĩrĩ wake wĩ na riiri, ahũthĩrĩte hinya wake, ũrĩa ũtũmaga indo ciothe imwathĩkĩre. Afilipi 4. Mataaro. Kwoguo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ arĩa nyendete mũno, o arĩa ndĩriragĩria kuona, inyuĩ nĩmũngenagia mũno na nĩndĩtĩĩaga na inyuĩ. Ũguo nĩguo endwa akwa mũkĩagĩrĩirwo nĩ kwĩhanda mũtũũrĩre-inĩ wanyu mwĩ thĩinĩ wa Mwathani. Nĩngũgũthaitha wee Euodia o nawe Sunuteke atĩ mũgerie kũiguithania ta aarĩ a Ithe witũ thĩinĩ wa Mwathani. O nawe mũrata wakwa mwĩhokeku, nĩngwenda ũteithagie atumia acio, nĩ amu nĩtũrutithanĩtie wĩra nao wa kũhunjia Ũhoro-ũrĩa-Mwega, o hamwe na Klementi na andũ othe arĩa twanarutithania wĩra nao, arĩa marĩĩtwa mao mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Ngai rĩa muoyo. Ikaragai mũkenete mwĩ thĩinĩ wa Mwathani hingo ciothe, na no nguuga o rĩngĩ atĩ mũikarage mũkenete. Tũmagai gũkirĩrĩria kwanyu kũmenyeke nĩ andũ othe. Mwathani e hakuhĩ gũũka. Kwoguo tigagai gwĩtanga na ũndũ o na ũrĩkũ, no mahoya-inĩ manyu mothe hoyagai Ngai o kĩrĩa mũkwenda, mũkĩmũthaithaga hingo ciothe, o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Naguo thayũ wa Ngai, ũrĩa ũtangĩmenyeka nĩ andũ ũrĩa ũtariĩ, nĩũrĩikaragia ngoro cianyu o na meciria manyu ihooreire thĩinĩ wa Kristũ Jesũ. Ngĩrĩkia, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ngũmwĩra atĩ mwĩciragie maũndũ marĩa mega na marĩa mangĩgathĩrĩrio, maũndũ marĩa ma ma, matĩĩku, ma kĩhooto, matheru, ma kwendeka, o na ma gĩtĩĩo. Ĩkagai maũndũ marĩa mwerutire na mũkĩamũkĩra kuuma kũrĩ niĩ, na njĩra ya ciugo o hamwe na ciĩko ciakwa. Nake Ngai ũrĩa ũtũheaga thayũ nĩarĩkoragwo hamwe na inyuĩ. Gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa iheo. Mũtũũrĩre-inĩ wakwa ndĩ thĩinĩ wa Mwathani, nĩngenete mũno nĩ kuona atĩ thutha wa ihinda iraya ũguo nĩmũragĩire na mweke wa kuonania rĩngĩ atĩ nĩmũndirikanaga. Ndiroiga atĩ kũrĩ hingo mũrĩ mwariganĩrwo nĩ niĩ, no ndĩroiga atĩ mũtirarĩ na mweke wa kuonania ũguo. Ningĩ ndiroiga ũguo nĩ ũndũ wa kũigua ta ndiganĩirwo, nĩ amu nĩndamenyerire gũkoragwo njiganĩire na kĩrĩa ndĩ nakĩo. Nĩnjũũĩ gũikara itarĩ kĩndũ na gũikara ndĩ na indo nyingĩ makĩria ma iria ingĩenda. Nĩndĩrutĩte hitho ĩno, nĩgeetha mahinda mothe ma maũndũ-inĩ mothe ngoragwo njiganĩire, o na akorwo hũtiĩ kana hũniĩ, ndĩ na indo o na kana itarĩ, nĩhotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake ũrĩa ũũheaga hinya. No rĩrĩ, nĩmwekire wega nĩ ũndũ wa kũnyiitanĩra na niĩ mathĩĩna-inĩ makwa. Inyuĩ andũ a Filipi nĩmũũĩ wega atĩ rĩrĩa ndoimire Makedonia kũhunjia Ũhoro-ũrĩa-Mwega ihinda rĩa mbere, kanitha wanyu wiki noguo wandeithĩrĩirie. Inyuĩ inyuiki nĩ inyuĩ mwanyiitanĩire na niĩ uumithio-inĩ wakwa na mathĩĩna-inĩ makwa. Ndĩ Thesalonike nĩmwandũmagĩra ũteithio o kaingĩ. Ti atĩ nĩ iheo ndĩrenda kuuma kũrĩ inyuĩ, no ndĩrenda kuona uumithio ũkĩongerereka maũndũ-inĩ manyu. Rĩu ndĩ na indo nyingĩ o na makĩria ya iria ingĩenda. Nĩndĩraigua njiganĩire nĩgũkorwo nĩnyiitĩte iheo cianyu, iria mwanengerire Epafarodito andehere. Iheo icio ihaana ta kĩndũ kĩ na mũnungo mwega kĩrutĩirwo Ngai, igongona rĩngĩtĩkĩrĩka nĩwe na rĩa kũmũkenia. Nake Ngai wakwa nĩarĩmũhingagĩria mabata manyu mothe kũringana na ũtonga wake mũingĩ ũrĩa tũheagwo na ũndũ wa Kristũ Jesũ uumĩte kwĩ Ngai. Nake Ngai o we Ithe witũ arogoocwo kinya tene na tene. Ameni. Ngeithi cia mũthia. Geithiai andũ othe a Ngai arĩa me thĩinĩ wa Kristũ Jesũ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ arĩa twĩ nao gũkũ nĩmamũgeithia. Andũ a Ngai arĩa othe me gũkũ, na makĩria arĩa me mũciĩ kwa mũthamaki wa Roma nĩmamũgeithia. Wega wa Mwathani Jesũ Kristũ ũrogĩa na inyuĩ inyuothe.